Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra, thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria na arĩa matongoragia kanitha mũtheru wa Theophilus Church mena gĩkeno magĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 2 mweri wa kanana o ta ũrĩa maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Akolosai 4:2 atĩ thiĩi o na mbere kũhoya mwĩiguĩte mũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na ithuĩ tũkĩmũhoya watheru nĩ mawĩko make manene. Ũthamaki wa Jesu witũ nĩ ũhotanĩte, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tunakutukuza milele, tunakuabudu milele, tunakupa sifa milele, uhimidiwe milele. Tũkĩmũinagĩra na nyĩmbo Moto umewaka leo. Na tũrĩithio na maandĩko nĩ ndungata ya Ngai. Atĩ ndeto ciaku nĩkĩ ciaringithanio na ndia ĩno ndiku, hiki kisima ambacho nĩ kĩriku biũ, atĩ ndeto ciaku itariĩ ũguo na njĩra ĩngĩ Ngai arenda kuga atĩa, ndeto ciaku itingĩtarĩka. Jehova akĩigua ũru ngoro na akĩigua ruo ngoro na akĩĩrira nĩ kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ agiĩte Ngai. Ngwĩrire ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ. Nĩ gatano gaka gokĩte ga tarĩki 2 mweri wa 8 kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi, Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe, na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Caitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kucimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, to nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ. Tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church tondũ nĩ gĩaku. Nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church. Gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ. Gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa. Gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria. Tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku, tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai. Tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mĩkawa-inĩ, mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie me hitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ anointing yaku. Ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrĩmaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugĩ cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero. Angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo korwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika a kũmaikaria. Nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Tũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ a thunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ. Ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo. Ndũkareke marũthĩrĩria mone. Ndũkareke maigua mataũkwo. Ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩire ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfamĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members, ndamagitĩrithia na thakame theru ya gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ. Kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie e kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie e barabara-inĩ, mũgarũre e gwake mũciĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ na ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njamba ki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matua rũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta aka megũciara. Matingiugĩrĩria aka makiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũme ki. Mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame. Anake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti. Airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ. Wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ caitani. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma. Wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa ũtuĩte itugĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani. Hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai. Hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku noyo ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru noyo ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe noyo ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Imanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai. No we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka. Ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova, tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria na arĩa matongoragia kanitha mũtheru wa Theophilus Church mena gĩkeno magĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 2 mweri wa 8, o ta ũrĩa maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Akolosai 4:2 atĩ thiĩi o na mbere kũhoya mwĩiguĩte mũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na ithuĩ tũkĩmũhoya watheru nĩ mawĩko make manene. Ũthamaki wa Jesu witũ nĩ ũhotanĩte, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tunakutukuza milele, tunakuabudu milele, tunakupa sifa milele, uhimidiwe milele. Tukĩmũinagĩra na nyĩmbo. Moto umewaka leo. Na tũrĩithio na maandĩko nĩ ndungata ya Ngai. Atĩ ndeto ciaku nĩkĩ ciaringithanio na ndia ĩno ndiku. Hiki kisima ambacho nĩ kĩriku biũ atĩ ndeto ciaku itariĩ ũguo na njĩra ĩngĩ Ngai arenda kuga atĩa? Ndeto ciaku itingĩtarĩka. Jehova akĩigua ũru ngoro na akĩigua ruo ngoro na akĩĩrira nĩ kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ agiĩte Ngai. Ngwĩrire ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ. Nĩ gatano gaka gokĩte ga tarĩki 2 mweri wa 8 kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngehoka Jesũ nĩ mũrĩithi waku, nĩ mũrĩithi wakwa na nĩ atũmenyereire na agatũhotanĩra na agatũhonokia. Reke tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe, ndeiga moko-inĩ maku Ngai. Ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndirikane nĩ tondũ wa tha ciaku, ũririkane kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũhotanĩre maruo-inĩ, tũhotanĩre mathĩna-inĩ, tũhotanĩre mathirĩ-inĩ, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, twarana hamwe na ithuĩ Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega. Jesũ we kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rũrũ Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twarana hamwe na ithuĩ. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Na nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai na tũũnenehie mũno. Ndahoya ũtherio na kwamũrwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Tondũ thakame yaku nĩ ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jireh, wĩ Ngai nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Ririkana Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũririkane wĩra ũrĩa wambĩrĩirie nĩwe ũtwaranaga naguo na nĩwe ũrutaga. Twĩ harĩwe Mwathani maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na igeranio nĩ cia mĩthemba mĩingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na ingĩ itionekaga na ingĩ nĩ cionekaga. Kĩgeranio no ũgerio kĩgeranio gĩtaroneka, na ũgerio kĩgeranio kĩngĩ kĩroneka. Nĩ kũrĩ igeranio iria andũ moĩ na kũrĩ igeranio iria andũ matoĩ. Iria ũĩ nĩwe wĩ wiki ũgeragĩra thĩinĩ wacio, ũgeragĩra ruo-inĩ, ũgeragĩra thĩna-inĩ, ũkagerera maithori-inĩ, tondũ we nowe ũĩ kĩgeranio kĩrĩa ũgeragĩra thĩinĩ wakĩo. Kĩa ruo, kĩa maithori, gĩa kĩeha, no icio igeranio ciothe Ngai witũ nĩ ahotanaga. Ona kĩgeranio kĩrĩa kĩ hitho-inĩ Ngai witũ no ahotanaga. Na kĩgeranio kĩrĩa kĩ hitho-inĩ mũno kĩrĩ ruo rũu rũrĩaga o mwene ũrĩa ũragerio. Rũrĩaga o ũrĩa ũĩ ena kĩgeranio. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai amũteithie tondũ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũtekũmakania nĩ kĩgeranio kĩrĩa andũ maramenya kana nĩ kĩgeranio kĩrĩa andũ mataramenya. Nĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩ ruo mũno kana nĩ kĩgeranio kĩa mũthemba ũrĩkũ. Ũguo we nĩwe ũĩ, we nĩwe ũĩ ruo rũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ waruo, nĩwe ũĩ thĩna ũrĩa ũgeragĩra thĩinĩ waguo. No andũ magĩkũrora ũguo monaga wĩ sawa. Andũ magĩkũrora ũguo monaga wĩ mwega mũno. Na andũ magĩkũrora ũguo makoragwo matonanĩte nawe mũno. Humbũria naniĩ thĩinĩ wa Jeremia 36 twakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga kenda ga kanana, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twarĩkĩtie Jeremia 35 na rĩu twĩ thĩinĩ wa Jeremia 36, na nĩ wega tũgatwaranaga hamwe nĩgetha tũgakoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa Jeremia 36 na nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akĩrwo andĩke maũndũ marĩa Ngai amwarĩirie kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Na Jeremia nake agĩetha mũndũ wake wa hakuhĩ mũno wetagwo Baruk, na etha mũndũ wa hakuhĩ mũno nake wetagwo Baruk, akĩmwĩra athiĩ ethe gĩkũnjo na andĩke maũndũ marĩa mothe ekũigua makiuma kanua-inĩ ka Jeremia. Mwathani arogocwo mũno. Nake mũrũ wa ithe witũ Baruk wa Neria agĩathwo nĩ Jeremia athome ndũmĩrĩri ĩyo ya Jehova na amĩthomere kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Maũndũ macio mothe ngwĩciria nĩ waririkana, na hau nĩho tũrĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega gũ concentrate na ũrĩa ũreka, na nĩ wega kũmenyerera mũno mũno mũno, na ndũkae kũriganĩrwo nĩ harĩa tũrutĩte, harĩa tumĩte, harĩa tũkinyĩte, na harĩa tũrorete, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Baruku nĩ twatigĩrĩire nĩ athoma ũhoro ũcio na agĩathĩka ta ũrĩa eathĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na arĩkia gũthoma ũrĩa athĩtwo nĩ Jeremia arĩ kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova, nĩ maũndũ marĩa moimaga kanua-inĩ ka Jeremia, nĩ maũndũ marĩa athĩtwo nĩ Jehova akerwo andĩke. Akĩmenya mũndũ ũrĩa wa hakuhĩ nake mũno, na mũndũ ũrĩa mwandĩki mũno, na mũndũ ũrĩa mũigua maũndũ mũno, na ũrĩa mwathĩki mũno, na ũrĩa ũtariganagĩrwo nĩ ũrĩa areka, na ũrĩa ũtariganagĩrwo nĩ ũrĩa erwo, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Baruk wa Neria. Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ twatigĩrĩire mũndũ ũyũ nĩ agĩthoma ndũmĩrĩri ĩno, na ndũmĩrĩri ĩno nĩ yakinyĩrĩra andũ. Na nĩ ndũthagĩrĩria ngona Jeremia nĩendagwo nĩ Ngai arũthĩrĩrie maũndũ marĩa mahĩtũkĩte, marĩa akoretwo namo, kũrĩa Ngai amũrutĩte na kũrĩa guothe Ngai amũgeretie. Na ngĩcoka ngĩũria kĩũria na ngĩcokerio nĩ andũ maigana ũna, no andũ atatũ tu macokirie, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno, na nĩ macokirie o ũrĩa kwagĩrĩire, na kĩũria kĩu gĩgĩkinyanĩra o ta ũrĩa kĩagĩrĩire. Andũ atatũ tu thĩinĩ wa andũ igana rĩ kĩndũ no mahĩtũkire kĩgeranio gĩa kũũrio kĩũria na magacokia. Mwathani amũrathime mũno mũno. Na Ngai witũ amũrathime na amũtũrie na amũige wega-inĩ wake. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda na tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Ta thikĩrĩria ũigue Jeremia 36 kamũra-inĩ ga kenda. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtano ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia, mũthamaki wa Juda, aakorirũo athamakĩte, o mweri wa kenda-rĩ, andũ othe kũu Jerusalemu, Mwathani arogoocwo, o na andũ arĩa angĩ othe moimĩte matũũra ma Juda makĩũngana. Makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Maũndũ maya mothe maarĩkia gũthomwo nĩ Baruk, marĩa moimĩte kanua-inĩ ka mũnabii wa Ngai, mũnabii mũnene wa Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Mũthamaki ũyũ ũgwĩtwo Jehoiakimu mũrũ wa Josia, mũthamaki ũyũ wa Juda, na akorirwo athamakĩte o mweri-inĩ wa kenda. Na Maandĩko maroiga andũ a kũu guothe Jerusalemu, o na andũ arĩa angĩ moimĩte matũũra ma Juda, magĩcemania kana makĩũngana. Na mongana-rĩ, makĩhunjanĩria ũhoro wa atĩ mehinge kũrĩa irio me mbere ya Jehova. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩtwanongana na tũkagĩa na gĩtaarĩrio kĩa ndeto gĩa kwĩhinga kũrĩa irio na kũnyua, na tũkagĩa kĩrĩko na inyuĩ. Kwĩ na mũndũ wĩho wandirikanirie ũhoro wa Covenant Prayers na akĩnjĩra kuma hĩndĩ ĩyo ya Covenant Prayers Ngai witũ nĩ amũgarũrĩire mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ mahoya twanahoya na makarikomendwo nĩ andũ na magateithia magakorwo marĩ ũteithio kũrĩ andũ ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua tondũ twanekora mahoya-inĩ matarĩ na ũhinga. Twanekora mahoya-inĩ mena wendo mũingĩ. Twanekora mahoya-inĩ mena ũhotani mũingĩ wa Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, andũ aya a Juda makĩhunjanĩria na makĩrana nĩ ihinda rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ta rekei ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa twanĩrĩra na tuoiga tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ndũkoragwo arĩ ũhoro wa itherũ, kana rĩrĩa twanĩrĩra tuoiga, kana rĩrĩa ndanĩrĩra ndoiga twĩ ihinda-inĩ rĩa mahoya nĩ tondũ wa kũhoera ũndũ mũna na mũna. Last week, rekei ndĩmwĩre, mahoya marĩa tũrakoretwo tũkĩhoya nĩ tondũ wa spiritual death na premature death, nĩ ngoretwo na andũ makoretwo magereire ruo-inĩ, andũ makoretwo magereire thĩna-inĩ, andũ acio makahonokio nĩ thakame ya gatũrũme, na angĩ magacokia mĩkwa ĩrĩa manakua makiumagara. He mũtumia wandutĩire mũkwa, akĩnjĩra mũkwa ũyũ nditigaga, no rĩu ndoka kũũtiga gũkũ kanitha. Tondũ nĩagereire ruo-inĩ, no ti ruo rũngĩtũma mũndũ erute muoyo. No Caitani nĩahenagia mũndũ, agakuonia ũbatiĩ nĩ kwĩita, ũbatiĩ nĩ kwĩruta muoyo, tondũ nĩũgerithĩirio ruo-inĩ nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ gĩkeno kĩagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Nĩ kũrĩ thayũ wagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Nĩ kũrĩ gũkirĩrĩria kwagaga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ citũ. Na athuri na atumia ũkona mũndũ acũngĩrĩria meciria ma kwĩgera ngero kana ma kwĩruta muoyo. Roho ũngĩkorwo wanagĩa na roho wa gwĩciria atĩ no wĩgere ngero, wĩ mũrũ wa mũũragani? Ũbatiĩ nĩ gũteng'era kĩgongona-inĩ, wĩre Ngai agũthambie na agũtherie na akwehererie roho ũcio tondũ ndũkoragwo umĩte kwĩ Ngai. Roho wa kwĩyũraga ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ Caitani direct harĩ mũndũ. Na sana sana nĩ roho ũhithũkagĩra mũndũ akagĩa na depression kwa ihinda inyinyi na ũgakoraga kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto mũndũ ũcio nĩ eyũraga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai nĩ akoretwo akĩruta wĩra mahoya-inĩ marĩa tũkoretwo tũkĩhoya, Ngai nĩ akoretwo agĩka maũndũ manene, na Ngai nĩ akoretwo agĩcokia mahoya. No niĩ nĩ ngenaga tondũ tũhoyaga Ngai ũcokagia mahoya, tũhoyaga Ngai ũiguaga, tũhoyaga Ngai ũtũthikagĩrĩria, tũhoyaga Ngai ũtwaranaga na ithuĩ, tũhoyaga Ngai wĩkaga maũndũ manene, tũhoyaga Ngai Ũthikagĩrĩria gũkaya na gũcaya kwa andũ ake. Ũguo ihoya rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ rĩrĩkĩte maũndũ manene mũno. Nĩ rĩrutĩte wĩra mũnene mũno. Na mahoya marĩa tũhoete me ngwatanĩro, maũndũ mangĩ ona nĩ kwaga njagaga gũtinda ngiuga kana ngĩaria. Nĩ tũtũnganĩte na andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno mũno kũrĩa njetha-inĩ. Niĩ nĩ thikagĩrĩria andũ. Nĩ ngĩaga na ihinda rĩa gũthikĩrĩria mũndũ. Na ngagĩa na ihinda rĩa kwenda ngoro ĩno yakwa yende gũkua ruo rwaku. Na nĩ njagaga gwĩtigĩra andũ, tondũ Ngai nĩ akoragwo ũndũ-inĩ ũcio. Na mĩtungatĩre nĩ tofauti. Niĩ nĩ nyendaga kũhe mũndũ ihinda rĩake kũmũthikĩrĩria ndagĩka ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga akarĩra, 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 ruo rũu rũgathiĩ rũgĩthiraga, na nĩ part ya deliverance. Na tondũ niĩ ndĩ wa deliverance, Ngai nĩ andeithĩtie mĩena-inĩ ĩyo mũno, nĩkĩo ngĩaga na time ya gũthikĩrĩria mũndũ. Ũthĩnjĩri kana ũthĩnji nĩ mũritũ. Ũgĩgathĩnja ngoro ya mũndũ ũmĩrutanie mũkiha ũyũ, ũmĩrutanie ũyũ, ũmĩrutanie ũyũ, ũcoke ũmĩcokanie ũrĩa yuma, nĩ wĩra mũritũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na andũ aingĩ nĩ maregera ngero nĩ tondũ wa kwaga kĩanda gĩa kũrĩrĩra, nĩ tondũ wa gũthiĩ kũndũ magathinĩkanio, nĩ tondũ wa kwaga kwamũkĩrwo. Woka njatha-inĩ nĩ ũkũngora, wakorwo ũkĩte kuona Archbishop John Gĩthirĩ, nĩ ũkũnyona. Na gũtirĩ appointment, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũka acokithio, tiga rĩngĩ ũkire ndĩ na ihenya ngwĩre ĩhĩ. Na nĩ njĩraga mũndũ, niĩ ndĩ handũ ngũthiaga. Na tondũ ndĩ handũ ngũthiaga, ndikwenda gũgũtungata na ihenya, na andũ arĩa mokaga kuo nĩ aira. Rĩu reke tũgĩe na gĩathĩ nawe. Tũgĩe na gĩathĩ, ndikwenda kũhoya ihenya rĩa ndĩ harĩa mũrango-inĩ. Ndikwenda kũhoya ihenya rĩa ngĩkĩraga iratũ na thogithi tondũ nĩ ndĩrathiĩ. Tũrĩkanagĩra na mũndũ wega, ngamwĩra nĩ ngũgũthikĩrĩria, no nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ tondũ ndĩna handũ ngũguthũkaga. Nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ tondũ ũrĩithi wĩ ruo na mwene kĩoneki e thĩna. Rekei ndĩmwĩre. Mwene kĩoneki aheaga wĩra andũ arĩa mathomeire mawĩra macio, no tio makoragwo marĩ ene kĩoneki. Jakubu, o na arĩ we warĩ mũrathime, tiwe warĩ mwene mbũri. Mbũri ciarĩ cia Labani, e mwega kana e mũũru, mbũri ciarĩ cia Labani. Bwana asifiwe sana. Labani o na e mũrũrũ, o na e mũthũku, nĩwe wanyitire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ũgeni. Mwathani arogocwo. Ũguo ngoro ĩno ngamĩarĩria ngamĩra ihinda nĩ ikinyu rĩakwa rĩa kumagara, he handũ ngũthiaga na woka wĩ mũcerere kana nĩ ũkinyire tene, no reke tũgĩe gĩathĩ nawe mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũngĩ. Na tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio wanjĩra, tondũ nĩ ũkũbatara gũthikĩrĩrio wega, nĩ ũkũbatara kũiguo wega, na nĩ ũkũbatara gũtarwo wega. Na ndikwenda gũgũtara na ihenya, ndikwenda gũgũteng'eria. Bwana asifiwe. Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria na arĩa matongoragia kanitha mũtheru wa Theophilus Church mena gĩkeno magĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers tarĩki 2 mweri wa kanana o ta ũrĩa maandĩko maugĩte thĩinĩ wa Akolosai 4:2 atĩ thiĩi o na mbere kũhoya mwĩiguĩte mũgĩcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na ithuĩ tũkĩmũhoya watheru nĩ mawĩko make manene. Ũthamaki wa Jesu witũ nĩ ũhotanĩte, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tunakutukuza milele, tunakuabudu milele, tunakupa sifa milele, uhimidiwe milele. Tukĩmũinagĩra na nyĩmbo. Moto umewaka leo. Na tũrĩithio na maandĩko nĩ ndungata ya Ngai. Atĩ ndeto ciaku nĩkĩ ciaringithanio na ndia ĩno ndiku, hiki kisima ambacho nĩ kĩriku biũ, atĩ ndeto ciaku itariĩ ũguo na njĩra ĩngĩ Ngai arenda kuga atĩa? Ndeto ciaku itingĩtarĩka. Jehova akĩigua ũru ngoro na akĩigua ruo ngoro na akĩĩrira nĩ kũmba mũndũ atũre gũkũ thĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ agiĩte Ngai. Ngwĩrire ihinda rĩu nĩrĩo tũrĩ. Nĩ gatano gaka gokĩte ga tarĩki 2 mweri wa kanana kĩhongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Nĩ ũgakinya tene. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩ ngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩirwo. maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũnguĩra mũtharaba-inĩ akangũra na niĩ ngatua matua mega na marũmu ma gũkũrwo nĩ thakame ya gatũrũme. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo mũkoragwo mũnyitĩrĩire kĩgongona kĩa mahoya ma rũcinĩ. Nĩ wega nĩ tondũ no mũnyitagĩrĩra kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na agatũhotithia kũũmĩrĩria na gũikara thĩinĩ waguo. Tũtirĩ tũrakinyanĩra, tũtirĩ tũragacĩra, kĩrĩa tũreka no kũgiginyana na ũthamaki wa Ngai tondũ ũrenda mũndũ ũraikara agĩthiaga bafu maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarekei tũhoe. We nĩwe mwene thayũ na we nĩwe mwene ũhoti. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera rũcinĩ rũrũ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Jehova nĩ thengio nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ũmenyereire na makaga gũcangacanga, makomĩrĩria, mageterera, magakirĩrĩria ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũheanaga ũkirĩrĩria Ona nĩwe ũheanaga gweterera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa itugĩ cia wĩra waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe, kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe nĩ tondũ wa tha ciaku. Kĩgongona gĩkĩ ndĩgĩtheretie na ngakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo na ngakĩneana moko-inĩ maku ũrute wĩra arĩ we Ngai tondũ niĩ ndingĩhota. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa maroho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwa tha, kũrĩa gũtongoragia andũ aku kuma ũkombo-inĩ, kũrĩa gũtongoragia andũ aku kuma thĩna-inĩ na ruo-inĩ na mogwati-inĩ maingĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhitha, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmenyerera, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndirikana. Nĩ thengiũ nĩ kũndirikanĩra kĩgongona-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani nĩwe wamũrĩte ti niĩ, nĩwe ũmathurĩte ti niĩ, na nĩwe ũmehokeire wĩra ũyũ ti niĩ. Ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia nĩ tondũ wa maũndũ maya, na nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa maratungata. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Kiumia gĩkĩ nĩ watwĩhokera mahoya ma rũcinĩ, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Ndĩ harĩwe Mwathani, ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wa kwambararia kiugo gĩaku, kũnenehia kiugo gĩaku na kwarĩrĩria ũthamaki waku. Thũ ciĩriragĩria tũkuĩte na tũgathikwo na tĩri, no nĩ thengiũ nĩ tondũ twĩ muoyo, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndĩ muoyo, nĩ thengiũ nĩ tondũ kĩgongona kĩ muoyo, nĩ thengiũ nĩ tondũ athuri aya na atumia na anake na airĩtu me muoyo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova, tũrathimĩre riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Twamathia thahabu na betha tũma tũcione tondũ nĩ ciaku na nĩwe ũciheanaga. Na kũrĩa guothe mĩrango ĩhingĩkanĩte, ĩhingĩkanaga wĩna gĩtũmi na ũhingũraga wĩna gĩtũmi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩrĩa tũrarĩa na tũranyua, nĩwe ũkoragwo ũheanĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ona rĩrĩa tũrehumba nowe ũkoragwo ũheanĩte nguo cia kwĩhumba. Rĩrĩa tũrahota kumagara kuma gĩkĩro gĩkĩ nginya kĩrĩa kĩngĩ, nĩwe ũtũmaga tũhote kumagara. Ũguo ti itherũ we wĩ Ngai. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Niĩ ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũenie kĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Mwathani Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai aromwĩka maũndũ mega ma ũtugi na Ngai witũ aromũririkana mũno na amũtoranĩrie. Mwĩ karibu sana ariũ na aarĩ a Ithe witũ na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na nĩmo tũteithĩtio nĩ Ngai witũ na tũgateithio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtungatania hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete. Toro wa ithayo ndũkona kĩndũ, ũguo mwarahũki wa Ngai nĩ arahũke, tondũ ona wakoma ũtungata-inĩ ũyũ, toro ũyũ wonaga tũgĩkoma ona ndũrĩ hĩndĩ ũcokagia ngatho, ona ndũrĩ hĩndĩ toro ũgakwĩra hĩ congratulations nĩ wangoma mũno na nĩ wakoma wega, ndũngĩkwĩra thengio na ndũngĩkwĩra tiga kũngoma nĩ ũkomire mũno. Ũguo mwarahũki wa Ngai nĩ arahũke, tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwarahũrwo nĩ Roho Mũtheru, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũgurumũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwarahũka. Nĩ wega tũikare tũkĩmenyaga toro ndũrĩ hĩndĩ ũcokagia ngatho, ũguo ũhoro wa ũgũta tũtige, na ũhoro wa kwarahũka tũkorwo naguo, na toro ndũrĩ hĩndĩ ũgakwĩra nĩ thengiũ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgakwĩra nĩ waigania gũkomwo. Ũguo arahũka nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, tũhunjie thĩ ĩno yothe, tondũ ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ ikunderu na nĩ inyinyi, na ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo nĩ ihinda ihũthũ mũno, na nĩ ihinda rĩrabatara kũmenyererwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ tũrĩkanĩire nawe na tũkagĩa ngwatanĩro nawe, atĩ ngakwĩra rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnyua cai tũkombe twĩrĩ ũkehũnĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa ũkehũnĩrĩria nginya ũthebeage, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩmenya. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa gwĩthamba kũrĩ o ũrĩa mũndũ eharagĩrĩria, ihinda rĩa kwĩharĩria kũrĩ o ũrĩa mũndũ ebangaga. Ũguo na tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, Ngai witũ nĩ atũteithie na atwĩke wega. Nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngĩkũririkanagia ũhoro ũrĩa tũthomete mũnyinyi wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na ngĩkwĩraga nĩ twarĩtie ũhoro wa mũndũ wetagwo Jonathan, warĩ mwandĩki marũa, na nĩ aheanĩte nyũmba yake akamĩtua ya kuohwo kwa andũ. Ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta gũkĩmenyeka mũgũnda ũrĩa nĩguo ũnyonganagĩrwo. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta kũmenya mũgũnda wa mũthuri ũrĩa nĩwe waheanire mũgũnda wa andũ kũnyongerwo. Ona ũmũthĩ ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru Ta kwĩrwo nĩwona baba ũrĩa wa nĩwona mũciĩ ũrĩa nĩ wa mũthuri ũrĩa woragire andũ aingĩ nĩ waiguire rũgano rũu kana nĩ wa mũthuri ũrĩa warĩ mũici nĩ wa mũthuri ũrĩa rĩrĩ woragire ciana ciake woragire wekire ndũrona kĩndũ ũgwati ũguo gĩa gũtũra wonanagĩrĩrio na ũndũ mũru na ndũrona kĩndũ kĩega na gĩcama nĩwona mũthuri ũrĩa ũrĩa nĩwe mwene Theophilus TV nĩwe mwene Theophilus Church nĩwe mũtongoria nĩwe wĩhokeirwo nĩ Ngai mũthĩgi hĩndĩ ĩno Bwana asifiwe sana tondũ Theophilus nĩ church ti ministry ĩno ndĩgathira o ũrĩa kanitha wa Jesu Kristo ũtagathira twĩ kuo kana tũtarĩ kuo gĩkĩ kĩgongona gĩtigacenjia na gĩtikagarũrũka na gĩkageragia kũgarũranio gĩgagũcokia raini kana gĩgagũtahĩka tondũ kĩhandĩtwo mĩthingi-inĩ ya ũhoro wa Ngai ya gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrĩ ho kĩrĩa kĩagĩrĩire okay nĩ wakĩona mũtumia ũrĩa arĩa rĩ arĩa nĩo matungataga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ wona andũ arĩa Bwana asifiwe sana ĩtanjĩra atĩrĩrĩ na ndũkahithe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nyũmba yanyu ĩkuorotaga ĩkoiga we wĩũ nĩ kũnyitithanagia na ũndũ mwega no ũgerie gũkorwo nĩ ũgeragia gwĩka wega ũkaremwo tondũ nyũmba yanyu ndĩkwendagĩra wega no ũgerie no ũkorwo nĩ ũgeragia gũtungata no ũkaremwo no nduonekaga ũndũ wĩkaga mwega no nĩ worotagwo na ũndũ ũmwe tu na kaĩ ona tondũ arĩ oho kaĩ ũcio nĩ mũhoi Ngai ĩ iganĩra na kĩu Bwana asifiwe sana iganĩra na rĩrĩ na kaĩ tondũ muonaga ng'ania kaĩ nĩ mũhonokie na ti ahonokie arĩa gwĩtua ndiũĩ kana nĩ ũrĩ warutĩrwo ũira wa mũthemba ta ũcio Bwana asifiwe sana kwĩ hĩndĩ ĩmwe na ndĩronire mũndũ ũcio ngathĩti-inĩ ndĩrera Ngai nĩ thengiũ tũngĩhaijakirwo no mũndũ mũrata na nĩ ageretie mũno mũno twĩna mũtumia wakwa Reverend Rachel na tũgĩtwarithio cocoro cia Membure na reke ngwĩre njĩra ĩrĩa yageretwo yarĩ hũthũ mũno twarĩ tũtunywo ngari itũ ya Lexus na mũthuri ũcio twanyitithanĩtio nake no family member no tuonana nake ngĩaga kũmũ trust na ngĩra family member ũcio no ũyũ mũndũ ti mwega tondũ mwako ũrĩa wakĩtwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake nĩ mwako mũru nĩ mwako wa ũtunyani na nĩ mwako wa ũragani ũmũĩ atĩa akĩnjĩra niĩ ndĩmũĩ o ta mwendia wa mĩgũnda o ta mwendia wa property ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩmũĩ ngĩmwĩra ũyũ tigana nake na Ngai nĩ Ngai tondũ harĩa tũtwarire twarigicĩirio nĩ arũme mũgwanja Reverend Rachel akĩmunya kahora agĩthiĩ akĩaragia na thimũ na niĩ ngĩ sense danger ngĩikara ngarũrĩte ngari na harĩa tweragwo tũingĩre tũthiĩ tuone property ĩyo ngĩmera ndikũingĩra kwa mũnyaka wa Ngai kana gwa kĩrathimo kĩa Ngai gũgĩkorwo kũu mũgũnda-inĩ ũcio wanagererwo andũ ngero wanekĩrwo maũndũ moru nĩ wendirio na matiamenyire tondũ nĩ ũrĩa mũndũ akaga mũciĩ akaũtigania ũgatuĩka maganjo ta ũrĩa tũrathomire tũkaigua kũgĩaga nginya nyamũ iria ng'ambi ũru ithuĩ tũtithomete nawe gũkagĩa nginya mbĩa mũtĩmbĩi gũgĩkorwo nĩ kũrendirio rĩu thĩiniĩ makĩrũthĩrĩria ngĩti-inĩ Marore kana mangĩrĩkia mission ciao no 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 magĩkora kwĩna andũ maratũgũta andũ ana. Makiuga inyuĩ nĩ ũramwenda iria gũkũ? Makĩrwo we gũkũ mũtikũraganĩra rĩngĩ, gũkũ mũtigũitĩra andũ rĩngĩ. Makĩrorana, mahuririe ngari ciao magĩthiĩ. No ithuĩ nĩ twebangĩte na tũgagĩtana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rĩu ira ndĩratũmagĩrwo ka message ndĩrerwo mũthuri ũcio warĩ na mission ĩyo rĩ, nĩ arahurũkire. Ndĩroria Ngai nĩ arerirĩte hihi? Nĩ orotagwo na muorotere mũru? Nĩ orotagwo na muorotere wa ũici? Nĩ arerirĩte? Nĩ arerirĩte mũthuri ũyũ? Ona mĩaka rĩ, ndĩnagĩthira ĩna kuma rĩrĩa atũ hijack ĩte na mũtumia wakwa. Ona thikũ rĩ, itinagĩthianga. Ndĩroria Ngai, Ngai, ndingĩrendire mũthuri ũcio ahurũke itoĩ kana nĩ aramenyanĩte nawe. Na tondũ hĩndĩ ĩyo hatiarĩ ihinda rĩa kũhunjia rĩarĩ ihinda rĩa gwĩthara. Kuma twethara hau tũtiacokire kuonana rĩngĩ. We worotagwo atĩa? Ũthomekaga atĩa? Andũ makuona monaga kĩ? Bwana asifiwe sana. Andũ a itũũra makuona makuonaga kĩ? Andũ arĩa mahetwo ka promotion wĩra-inĩ rĩ, andũ acio ũroraga rĩ, wĩ supervisor, wĩ foreman, makuona monaga kĩ? Kĩgio. Andũ a nyũmba yaku makuona makuonaga kĩ? Mũciĩ waku wonekana wonekanaga kĩ? Na Ngai nĩ Ngai. Nĩ tũrageragia gũtara marũngo marĩa Ngai witũ atũrũgĩtie mũthenya wa ira. Na kũrĩa Ngai witũ atũhonoketie kũngĩ na tũtingĩhota kũgweta. No tũtirahonokio nĩgetha twĩgũthe gĩthũri. Na rekei ndĩmwĩre angĩkorwo mwĩciragia gũtirĩ ũgitĩri wa Ngai nĩ kũrĩ. Angĩkorwo mwĩciragia gũtirĩ ũmenyereri wa Ngai nĩ kũrĩ. Angĩkorwo mwĩciragia Ngai ndatwaranaga na andũ ake nĩ atwaranaga na andũ ake. Na niĩ ndĩ mũira. Nginya haha nginyĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rĩ, niĩ no nĩ nguga nĩ Ngai. Nĩ ũgitĩri wa Ngai. Nĩ ũmenyereri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no nyende mũciĩ wakwa na ũtũũro wakwa worotagwo na maũndũ mega. No nyende kĩgongona kĩa Ngai kĩorotagwo na maũndũ mega. Gũtikanatuĩke gũkũ-rĩ, waingĩra gũkũ Theophilus-rĩ, no nginya mũirĩtu waku eka ũhiki kuo ambe ahune. Nĩ gũkoragwo na ikuũ nyingĩ mũno. Kĩgongona ti gĩa kũraga ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ gĩa kũgitĩra gĩkuũ, nĩ gĩa kũingatithia gĩkuũ. Kĩgongona kĩ muoyo nĩ kĩmenyagĩrĩra ene kĩo. Kĩgongona kĩna hinya wa Ngai nĩ kĩgitagĩra rũciaro rwakĩo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ tuoragĩirwo nyũngũ Kawangware nĩ mũtungatĩri ũmwe wathire na tũkĩmenya no ngĩra mũtumia wakwa tũkire Ngai nĩ ekũmweheria na njĩra ĩrĩa ekũmweheria nayo. Tondũ onaga Reverend Rachel akaigua ta angĩtahĩka, anyona akambĩrĩria gweka. Na ndihiũhaga kwaria na ndihiũhaga kũ react. Ndamuona nyonaga mũragi wa nyũngũ, nyonaga mũrogi, ndionaga mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Ũngĩrora mũndũ ũguo ũririkane ũndũ ũrĩa agwĩkire mũru. We wonwo rĩ, andũ magũkuaga atĩa? Na maragia atĩa ũhoro waku? Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Jonathan. Thĩinĩ wa Jeremia 37, tũcoke na thutha hanini mũraini wa 14. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa we wĩ kĩ? Atĩ ta njũrĩrie athuri aya na atumia aya atĩrĩrĩ, monaga me kĩ? Ndarigwo rĩu ũyũ nĩ kuga atĩa? Ĩ rĩu ũyũ nĩ mũgambo ũrĩkũ? We ugaga wĩ kĩ? Ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, ũtuĩtwo kĩ? Kambuni-inĩ rĩ, ũkĩrĩ na rĩtwa rĩa manager, human resource manager, admin officer, administration officer, clerk, wĩna title na gũkũ nja wĩna title ya deputy principal, principal. Hey. Ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna title ĩngĩtũra ĩririkanagwo. Ta rĩu rĩ, nũ ũtaririkanaga ũhoro wa Apostle Paul? Nginya ona mĩthako twanagĩthaka, Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ? Niĩ ũyũ haha mwath... Rĩu ũndũ ũcio ndũngĩriganĩra. Ona nĩ ũririkanaga mwarimũ ũrĩa wagũthomithagia maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ũmĩtuĩte kĩ? Meciria maku ũrenda mathomwo atĩa nĩ andũ na ũmatuĩte kĩ? Mĩĩrĩ ĩno yaku, mwĩrĩ ũcio waku ũũtuĩte kĩ? Ũthomagwo atĩa nĩ arĩa marutaga wĩra naguo? Nĩ arĩa marutaga mũrutaga wĩra nao? E, ũyũ rĩ, ũyũ nĩ ciĩrũnde. E, ũyũ rĩ, ũyũ hatirĩ wĩra, nĩ ngima na hatirĩ. Ũyũ rĩ, wona andũ mahĩtũka ũgakunya magakunya tũmahiga. Amen. Wĩ kĩ? Na ũthomagwo wĩ kĩ? Na ũtũragio nĩ kĩ? Wĩ kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Na andũ magũthomaga atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa makũĩ nĩ makũrutagĩra ũira? Ĩ gwaku mũciĩ nĩ ũrutagĩrwo ũira? Mũthuri waku no akũrutĩre ũira wa ũhonokio? Mũtumia waku no akũrutĩre ũira wa ũhonokio? Ciana ciaku no ikũrutĩre ũira wa ũhonokio? Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe harĩ mwana ũmwe wa complainire akiuga o ũrĩa aririe ũhoro wa ithe. Akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ, nĩ, no mwana ũmwe wakwa. Mashetani kama hiyo ikikuja kwetu, daddy asimame hivi, hiyo mashetani haitaonekana. Daddy na kutoa mashetani ngĩrigwo Ngai mwana ũcio oĩ ũguo wĩ wa gũkũma ndaimono na ndwendaga itherũ. Bwana asifiwe sana. Mashetani kama hiyo kwetu haiwezi kuja juu venye daddy yuko. Nĩndambire kũmaka. Akona ciana no igũikie magerio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta reke twĩcirie ũhoro wa nyũmba ĩno ya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jonathan. Atĩ nyũmba yake yoĩkaine atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 37, reke twambĩrĩrie 15. Nao anene acio makĩgwatwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa Jeremia, makĩmũhũra, makĩmũikia kĩoho-inĩ o kũu nyũmba ya Jonathani mwandĩki-marũa. Nĩ ũndũ nĩmamĩtuĩte nyũmba ya kĩoho. Nyũmba yaku ĩtuĩtwo atĩa? Ĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ciana ciũĩ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ wĩ mũciari wa mũtumia, eh, mimi nikitaka kitu nikifika mahali kitu inilemee naambianga mama yangu. Mama yangu anaombanga alafu anaota ndoto na zinatokeanga. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ mũhiano mwega. Nĩ kũrĩ andũ makwĩra atĩrĩrĩ, ah, huyo mzee hawezi akakufinyiria, hawezi akakufanya vibaya. Ũĩkaine atĩa? Nyũmba yaku yũĩkaine atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũtũũro waku ũĩkaine atĩa? Ta wĩrutĩre ũira mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mumĩte rebo-inĩ ya mama Kerere, baba Makerere, baba Matusi, mumetoka huko watu wa Mungu. Nũĩ ndĩramwĩrire tũrathondeka na maitho na kanua na matũ nĩgetha tũhote kuona rĩu wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ umĩte rebo-inĩ ya kũnyũrũrio nĩ ciana, ya kũnyũrũrio nĩ andũ a itũũra, makambĩrĩria gũkũrutĩra ũira. Nĩũĩ Jesu Kristo kwĩ hĩndĩ oigĩrĩirio nĩ itũũra rĩa Nazarethi na akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao, tondũ nĩ maiguaga na nĩ monaga andũ a Kaperinaumu ciama iria maramũkĩra, tondũ wa kĩ? Nĩ maiyũkĩtie Mwathani. No Nazarethi yarũthĩrĩria ĩrona mwendia wa itanda cia mbaũ cia mũtĩ wa mũgaa, irona mwendia wa itanda cia mũtĩ wa bluegum na mũhogane, cirona mũndũ mwendia wa sofa set. Bwana asifiwe sana. Tarekei tume rebo-inĩ ya wana. Nĩ ũĩ hĩndĩ ĩyo monaga Jesu etheremara rĩ, akĩrĩ ĩnjinĩ ya wanake. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ umĩte rebo-inĩ ya kuona wĩ mũtheremara, na ũmenye kaũndũ kau nĩko gacitikaga thĩinĩ wa andũ. Ũrĩa injinia, ũrĩa mwarimũ, ĩ nĩ aratuĩkire mũhunjia na arahoera andũ makahona. Ũrĩa rĩtwa mwarimũ rĩgĩgathenga rĩ, karĩtegũgĩikara. No nĩ ũĩkaine ta mũtheremara mwĩhokeku. Nĩ ũĩkaine ta mwarimũ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nyũmba ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Jonathan, mwandĩki marũa, atĩ andũ nĩ mamĩtuĩte nyũmba ya kĩoho. Ũguo kuonekanaga nĩwona harĩa kuohanagĩrwo, harĩa ha Jonathan, ũrĩa kũrĩa rĩngĩ ona nĩ kũnyongagĩrwo andũ. Wakinya hau rĩ, ũkerũre mwena wa kĩanda, gwaku kwĩranagĩrwo atĩa? Hey. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, ũtwaranaga atĩa wega na andũ arĩa ũrutaga wĩra nao? Bwana asifiwe sana. Taũni nĩ kũĩkaine ũcio nĩ mzee Kerere. No nĩ harĩ kaũndũ kangĩ kongagĩrĩrwo, hana kitu kwa roho, hana maneno inaishia hapo, hakuna kitu atabeba. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya mũndũ ũyũ gwĩtwo Jonathan ĩgĩkorwo nĩyo yatuĩtwo nyũmba ya kĩoho, ĩgĩkorwo nĩyo yatuĩtwo nyũmba ya gũtecera andũ a Ngai, ya kũherithĩria andũ a Ngai, athuri na atumia na anake na airĩtu. Nĩ mũramenya nyũmba cianyu ituĩtwo kĩ? Ta rĩu wĩ mũjumbe rĩ, nĩwona ũrĩa rĩrĩa arĩ mũjumbe rĩ, wa Gathanjĩ rĩ, kana wa kũndũ kũna rĩ, kana wa kũndũ kũna rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ciana cioragirwo mũno, hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakuirwo mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo athũire Gĩkũyũ mũno. Ndendaga kuona Mũgĩkũyũ handũ. Hĩ, nĩ kũĩkaine ũrĩa we ũtariĩ. Garũrĩra. Nyũmba yaku nĩ yorotetwo. Mũciĩ waku nĩ worotetwo. Taito yaku nĩ yorotetwo. Ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũhecimiwa ũmwe. Ĩ rĩu rĩ, ũkwenda njũke nguone weekdays kana ũkwenda njũke Sunday? Tondũ Sunday we ona ndũgũtũheaga handũ tũgeithanie. Nĩ kũĩkaine. Bwana asifiwe sana. Wanyenda rĩ, ũka ũthome kama kawaida. Ũnyone thutha wa wabici wa gĩthomo. Kana angĩkorwo hena ũndũ ũrenda twarie rĩ, ũka weekdays. Bwana asifiwe sana. Wacha ijulikane hivyo. He hĩndĩ ĩmwe kwanegenirwo mũno nĩ MCA ũmwe akiuga ũcio kanitha nĩ mwĩtĩi mũno. Ngĩmwĩra ĩ reke ũikare wĩ mwĩtĩi twana tũtirĩ kĩndũ tũrenda gĩaku. Wacha ikae hivyo. Nĩ ũrũagĩrĩra wĩra wa Ngai. Nĩ waragĩrĩria wĩra wa Ngai. Niĩ ndiroiga kũrĩa gũthiagwo nĩ kũũru, na ndiroiga arĩa mathiaga nĩ mekaga ũru. No mũndũ arĩa lifestyle yake, lifestyle yangu sio yako. Ona size tutagĩkĩraga ĩmwe ya mũbuto, we wĩkĩraga 36 na niĩ rĩngĩ ngekĩra 38, rũciũ ngekĩra 38 nawe rĩngĩ ũkaharũrũka ũgekĩra 36. Amen. Hiyo ni lifestyle. Okay? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tacenjia mũikarĩre na muonere wa maũndũ. Tacenjia title ĩrĩa ĩtũmĩte ũikio maũndũ-inĩ moru. Ya andũ nĩ makoragwo na confidence nawe wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ nĩ makoragwo magwĩtĩkĩtie mahoya-inĩ. Andũ nĩ makoragwo magwĩtĩkĩtie ũtungata-inĩ. Kana woneka kuonekanaga mũtumia ũrĩa mũrumani, mũthuri ũrĩa mũrumani. Rĩu ahonoki nĩ aya? Ũyũ tũiyaga nake mbeca cia wabici? Ũyũ tũmburũkaga nake metha na itĩ? Mwathani arogocwo na nĩ kũmburũkwo mũramburũkwo wabici? Na nĩũĩ mbeca icio citwaraga thibitarĩ na igakũnyihanyihĩria matukũ ũgakua tene na bamĩrĩ yaku ĩgakua tene. Bwana asifiwe sana. Nao anene acio makĩgwatwo nĩ matũkũya nĩ ũndũ wa Jeremia. Manyitwo nĩ matũkũya nĩkĩ? Makĩmũhũra, makĩmũikia kĩoho-inĩ o kũu nyũmba ya Jonathan mwandĩki marũa, nĩ ũndũ nĩmamĩtuĩte nyũmba ya kĩoho. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ngoro yaku ĩtuĩtwo kĩ? Nĩ nĩ kũrĩ mũndũ wonaga atukĩte gĩthithi no e ngoro njega. Ũyũ rĩ, ũyũ no ũmũ mistake tondũ e gĩthithi kĩũru no ngoro yake na mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ njega. Na nĩ kũrĩ ũngĩ woneka huyo mtu ako na roho chafu huyo Na nĩ kũrĩ andũ me roho chafu mageragia kũmĩtheria biũ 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 biũ, ĩgatherio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya nginya kũu wĩra-inĩ kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkũnyitĩrĩra ona ndagĩka ithano? Nĩ mũrutaga wĩra na mũndũ ũgũthũire, ũragia ũcererwo nĩgetha ũbutwo. Nĩ mũriganĩtie na mũndũ wa gĩthemba kĩu. No we nĩ ũrutagĩrwo ũira atĩrĩrĩ, huyo hatatoka kama sijafika, ataningoja, hananga maneno. Sinakuaga hivyo watu wa Mungu. Nĩ nyũmba yaku gũthomeka wega. Nyũmba yaku nĩ ĩthomeke wega. Tau niĩ nĩ kũrĩ andũ menyaga mũndũ ũcio ingĩmũhe prayer request no nginya ahoe. Ona thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũkaigua mũndũ ũcio e mwanya-inĩ, mũndũ ũcio e mahoya-inĩ. Mũndũ ũcio ndamwĩra ndamũhe mũrigo wakwa, ũndũ ũcio nĩ wanjaũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ ũira ũrĩa nyũmba yaku ĩrutagĩrwo. Nĩ kũrĩ ũira ũrĩa ũhonokio waku ũrutagĩrwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta rekei tũtuĩke marũa mega megũthomeka. Inyuĩ nĩ inyuĩ marũa ma Ngai ũrĩa wĩ igũrũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ marũa ma Ngai ũrĩa twendete. Mũtikĩreke tũthomeke wega nĩgetha tũtĩithie Ngai witũ. Mũtikĩreke tũthomeke wega nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa twendete. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nyũmba ya Jonathan yathomekaga ta nyũmba ya kĩoho. Na nĩ kũramenyeka gũkũ nĩkuo mũndũ wa Ngai arehirwo Jeremia. Ta makoragĩirwo gũkũ, aikirio gũkũ, ahũrirwo, ũyũ tĩri nĩ mũrume, ũyũ mũgũnda nĩ mũrume. Bwana Yesu asifiwe sana. Andũ a Ngai tũrĩ o hamwe, kana nĩ mũcokire gatoro ka rũcinĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ atũtũrie na atũikarie tũmenyereire. Ta rĩu nĩ kũĩkaine atĩrĩ, ta rĩu niĩ haha nĩngorwo ngĩmenya atĩ no no ng'ania ũrĩa nĩ mũrĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. No Ngai ndamũrĩagĩra ng'ũrũ. Nona ng'ania ahana atariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. We menyerera nyũmba yaku. Menyerera nyũmba yaku. Nona ng'ania ndangĩarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai, no ahũrire wĩra wa Ngai. Na ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa mahũraga wĩra wa Ngai nginya online, ona arĩa mokagĩrĩra atungatĩri online, ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Nĩ ikinyu. Na ndanakũhe thiri ngakwĩra mũndũ wothe ũmũkagi Ngai, thikũ ciake cia kũharũrũkio ikoragwo irĩ 90 days. Na nĩ ithiraga akeyona arĩ ona hinya, akongongerera gachumvi, anaongeza kachumvi, tondũ nĩ akoragwo ahetwo ihinda rĩa kwĩrira. Tondũ na ũmenye na Paũlũ nĩ kũmũko amũkagi Ngai. Athiaga makanitha-inĩ kũhurunja na kũraga, ũcio kwanja ndarĩ tha, lakini akapewa wakati, akaongezewa masiku. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 37 line ya 16, nake Jeremia agĩgĩtonyio mungu-inĩ wĩ kanyũmba ga thĩinĩ mũno, na kũu nyũmba ĩyo ya kĩoho akĩnina matukũ maingĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ĩ tondũ Jeremia nĩ atonyio mungu-inĩ rĩ, wĩ kanyũmba ga thĩinĩ mũno kũu nyũmba ĩyo ya kĩoho rĩ, na nĩ anina matukũ maingĩ ho rĩ, na nĩ hĩndĩ ya mũthamaki Sedekia rĩ, ĩ Sedekia no wa Ngai? Hihi mũthamaki ũyũ nĩ wa Ngai? Haiya, Zedekia wĩ wa Ngai. Zedekia wĩ mũhonoku. Zedekia maũndũ marĩa ũreka nĩ makũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ nĩ tũwarĩtie, no ngwĩraga Ngai angĩhe ũhoro thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ona tũthomete ndũkaigue thĩna tũcoke na thutha. Ndũkaigue thĩna. Na ndũkaigue thĩna. Ũthikĩrĩrie ũndũ ũcio rĩu na njĩra ĩrĩa Ngai arenda. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai ũrenda atĩa na nyũmba ĩno ya Jonathan? Ngai arenda atĩa na ngoro ĩno yakwa? Ĩthomekaga atĩa? Nĩ maũndũ mahũthũ no nĩ maũndũ maritũ ũngĩmaikarĩra thĩ. Ah, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ managũcirĩra ũru, Ngai agakũhonokia. Kĩoho kĩa Jeremia kĩarĩ gĩkinyu. Na kwanja acoka aingĩrio nyũmba-inĩ ĩyo gwĩ tũnyũmba twatiganĩte, gwĩ tũnyũmba twa criminal iria njũru, iria ciohagwo na manyororo. Nĩkuo aikirio, kanyũmba ge thĩiniĩ kamungu. No e kũu Ngai wake no okaga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Harĩa ũrĩ kamungu-inĩ karĩa ũikĩtio ona ke nduma nene, ũyũ Ngai wakorwo nĩ ũmwaragĩrĩria ũtheri-inĩ, nawe waikio nduma-inĩ no egũka. Wakorwo ndwaragĩrĩria Ngai wĩhithĩte, rĩrĩa ũrĩhithwo no ũrĩhithũrio nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ no arĩkũgitĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ no arĩkũmenyerera tondũ nĩ Ngai. Rĩrĩa twaingĩrire mahoya-inĩ ma thikũ 21, ngĩgerera harĩa njĩra ya Kĩrigiti nĩ ndakorire njetereirwo nĩ athuri arata, no matikĩrĩ ahonoku. Kĩndũ gĩthaa gĩa thaa ithano. Na makĩhũra ngari yakwa na mahiga mũno. Ona icicio-inĩ ciĩna mark na makĩhũra nginya tũrithathi we tũigana ũna we. No ndũgakĩage gũkĩmaka. Kwarĩ ngari nyingĩ mũno ciarathĩtwo magũrũ igaikara thĩ. Ingĩ ciaigĩirwo mahiga ikagũtha mahiga igakoma. No ngĩthiĩ gũkinya hau Ngai akĩndeithia njĩkĩre full light. Makĩona he ngari yũkĩte. Ngĩona gakari karĩa ke mbere nĩ ka Vitz karĩa karatega andũ. Niĩ ngĩmenya gaka rĩ gatingĩngia. Ngiugĩrĩria. No nani ũrĩa ndakĩonire nĩ Ngai wangitĩire. He hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ hatĩka-inĩ. He hĩndĩ ũngĩkorwo wĩ ruo-inĩ. Na nĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno. Tondũ ona ndakinya ona arĩa twarĩ nao kanitha-inĩ meciragia mũthenya ũyũ ũngĩ ndigũthiĩ kanitha nĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Kwanja ndakinyire tene na ngĩtuka tukĩrĩrwo. Niĩ atakĩrĩ niĩ ndĩgitagĩra. Niĩ ti nĩ ndĩgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Ona nĩrĩire mandũgamaga gĩcicio-inĩ kĩu ngamĩrora ngari ĩyo. Ngera Ngai nĩ thengiũ to gĩkĩ kĩarĩ gĩkuũ. He hĩndĩ ĩkinyaga ũgaikio kanyũmba-inĩ ga thĩna. He hĩndĩ ũkinyaga ũgaikio kanyũmba-inĩ ga kũguoyohio, ũrorwo kana nĩ ũgũtigana na ũguo ũroiga. Bwana asifiwe sana. Ndakũhe ũhoro wa mweri ũtarĩ mũthiru. Ũkage Ũkagerera ruo-inĩ, ũkagerera ruo-inĩ, ũkagerera moko-inĩ ma Jonathan. Na ũrĩrigĩrĩria gwake mũciĩ. Ũikio kamungu-inĩ, nyũmba thĩinĩ ũikio nyũmba ĩngĩ ĩna nduma nene nene gũkĩra rumu icio ingĩ. No igũrũ rĩtikoragwo rĩgũtiganĩirie. Igũrũ rĩtikoragwo rĩkwehereire. Nduma-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, ũnjĩtĩkie, nĩ ũkũmiuma. Na Ngai e thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩyo. Ngai e thĩinĩ wa korokoro-inĩ ĩyo ũikĩtio. Ngai e thĩinĩ wa kĩoho-inĩ kĩu wohetwo. Ngai e thĩinĩ wa kĩgenyo-inĩ kĩu ũigĩrĩirwo. Ngai nĩ egũkuohora. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũcio ũgereirio thĩinĩ waguo ũigue na ũnyite Ngai ũyũ ndariganĩirwo nĩwe. Ngai ũyũ ndariganĩirwo nĩwe. Na Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũmaũndũ tũngĩ tũrũgagio nĩ Ngai ona ndũngĩtinda ũkĩaria, ũngĩoneka ũhana mũndũ wa gũtindaga ũkĩgana na ũkiuga mbu. No nĩ ũmenyaga na kaĩ haha, kaĩ haha Ngai wĩho ĩ, kaĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Jonathan, kaĩ Ngai wĩ thĩiniĩ wa nyũmba ĩno ĩ, ona ĩ ya kĩoho, nĩ ũraingĩrania na mũndũ waku kuo, na ũkoimania na mũndũ waku kuo. Ona wĩ kĩoho-inĩ kĩu ũrĩ, kũu ũrĩ thĩinĩ, cero-inĩ ĩyo ũikĩtio, Ngai e hau. Na ndũgatangĩke, aroka akũrute cero-inĩ ĩyo, e kũu mwĩ nake kũu. Ruo-inĩ rũu wĩ naruo, thĩinĩ waruo, Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sunday nĩ kwagĩire na kĩrĩro gĩa kana karĩ kanini. Kĩrĩro kĩarĩ kĩnene mũno. Mwana ũcio akĩatakwo nĩ ndaimono ya kĩrĩro. Na tũkĩaria na bishop wa Gĩthũrai 44 akĩnjĩra nakuo kũrĩa nĩ mĩtheko kwarĩ. Tondũ nĩ tũranagia watinda atĩa, wĩkire atĩa na atĩa, ũrutire wĩra ũrĩkũ na ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ mahonokire. Tondũ ũtungata nĩ mũritũ. Twekire ũna na ũna na ũna. No ũmũthĩ nĩ tũthekereirwo nĩ ndaimono. Nĩ attack na mĩguĩ ĩrĩa ĩikĩtio. Ngakĩmwĩra kũu kuma mĩtheko, kũrĩa gwitũ kuma maithori. Mwana arĩrire twaga thayũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twarana na Ngai. Twarana na Ngai ũrĩa we. Ona wĩ kanyũmba-inĩ kau Jeremia aikĩtio. Bwana asifiwe sana. No ũkumĩra. Wĩ kanyũmba-inĩ kau Jeremia aikĩtio. Ngai e hamwe nawe hau. Tatara mũndũ, nĩ ngenagio mũno nĩ rũgano rwa Paulo. Nĩ ndĩmwĩtaga my friend, my late friend, tondũ nĩ agĩthire. Bwana asifiwe sana. Ona maitho maihũire ithukĩ na ngaracũ, aingĩra kwa Anania, Ngai arĩ hamwe nake. Ona maitho matumana, Ngai witũ nĩ arakuonera. Haleluya. Ngai arotũra angitĩrĩte na akũgitĩrĩte. Ngai arotũra andũĩrĩire na akũrũĩrĩire. Ngai ũyũ arotũra ahithĩte na akũhithĩte. Na ndũgetigĩre. Kũmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndathire kwa mũndũ mũciĩ, kwa mũthuri ũmwe wĩ ngumo. Ngĩkora athuri arĩa mekuo, na nĩ mũndũ tũkuhanĩrĩirie mũno, akĩnjĩra ihĩ, gerera haha nĩ ũndũ wa maũndũ twaragia. Ngĩkora ndũĩ andũ magĩciaranagĩrwo na andũ aingĩ, na andũ metanagio na andũ aingĩ. Rĩrĩa ndagereire harĩa athuri acio marĩ, othe magĩtheka. Ndĩrakũhe ũira wa ma. Othe magĩtheka, makiuga amen, amen nĩoka, nĩtwahotana. Angĩkorwo nĩwoka kũrĩanĩra na ithuĩ, ndathiĩa bata wakwa. Gwathĩnjĩtwo, waingĩraga na kũgũrũ kwa mbũri na rũhĩa mwena ũyũ. Ngĩkĩrwo nĩ mũtumia mwene na mũthuri, arara-inĩ harĩa ĩ, ũrĩe irio ta andũ acio angĩ? Ngĩmera no. Ũndũ ũcio tiguo ũkũndehete. No nĩ ũkũnjĩrĩte wĩna athuri wĩ nao, werĩkia na athuri aku. Gĩathĩ gĩakwa kĩrĩ o kuo. No athuri othe Makiuga hĩ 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 hĩ, ĩ gĩathĩ gĩkĩ ti gĩũke, ona bishop e gũkũ. Makĩambĩrĩria kũina ĩmeni ĩmeni. Ngĩmakiria, ngĩmera ta thikĩrĩriai na mũnyite wega. Mũndũ aciaranagĩrwo na andũ a mĩthemba mĩingĩ. Ti kuga Juda ndoimĩte nda ĩrĩa Jesu oimĩte. Gwa Zebedii kwarĩ na ariũ aingĩ. Ndinoka nĩ ũndũ wa iruga rĩrĩ rĩanyu, na ndĩtigithũkanĩtie na iruga rĩrĩ rĩanyu. Othe makĩndora. Makiuga ĩhĩ no nginya tũkũbatithie, ngĩmera ndĩmũbatithie. Mũthuri ũmwe nĩ arũgamire akĩnjĩra rĩu nginya ona gaka ndũgũkunda kanini ũkĩigua ũrĩa, ngĩmwĩra nĩ wathira, mũthiro waku nĩ ũmũthĩ. Na nĩ ma ũguo noguo Ngai ekire. Ngai ndanyũrũragio. Ngai ndanyũrũragio. Andũ makĩona ũrĩa ndaria ndĩ serious, ngiuga mũthiro waku nĩ ũmũthĩ. Rĩrĩ nĩrĩo iruga rĩa mũico. Ndũkende kũmenya ũguo ũngĩ Ngai ekire. Arĩrĩria Ngai handũ hothe ũgũthiĩ. Arĩrĩria ũhonokio wothe handũ hothe ũgũthiĩ. Kanyũmba gothe ũgwĩkora thĩinĩ wa kwarĩrĩria Mwathani. Nĩ kũrĩ ndaimono ikwenda kwĩganithia nawe cione ta ihotanĩte, ta icio cia njohi na nyama. No menya kwĩ Ngai ũbatiĩ kwarĩrĩria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Menya kwĩna Ngai ũbatiĩ kwarĩrĩria. Na nĩ ũĩ kwĩna Ngai ũkwarĩrĩria na indo ciaku. Kwĩna Ngai ũkwarĩrĩria na ũtonga waku. Kwĩna Ngai ũkwarĩrĩria na ciana ciaku. Kwĩna Ngai ũkwarĩrĩria na kanua uge ĩhĩ. Danieli aregire nyama na ndibei cia mũthamaki. Ũmũthĩ ũyũ nyama nĩcio irethwo na ndibei. Ũrĩa nĩ kũrega ararega, ithuĩ nĩ gwetha tũretha kũrĩa cingĩhĩire. Ngai arondeithia na Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mwĩhokei Ngai. Nĩ njũĩ wĩ kanyũmba-inĩ kau, na kanyũmba kau nĩ karakũgĩtĩra hinya. Na nĩ njũĩ ũciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ ĩyo ya nyũmba nditũ, kwanyu nĩkuo mĩratina yũkaga kũhagĩrĩrwo, na wĩna ruo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ngai e hau, nĩ egũgũkũra. Nĩ njũĩ nĩ ũnengeragwo rũhĩa ũthambie wĩ mũtumia, na ndũrĩ ũndũ ũngĩka, tondũ nĩ ithe wa ciana na wĩ nyina wa ciana. Ngai witũ e igũrũ rĩaku. Amen. Bwana asifiwe sana. Arĩrĩria Ngai ona thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, ona thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, arĩrĩria Ngai. Biacara-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, arĩrĩria Mwathani. Tondũ gũkũ thĩ kũiyũrĩte ruo, gũkũ thĩ kũiyũrĩte igeranio nyingĩ, na andũ nĩ marĩ wara mũingĩ, andũ nĩ marĩ wara mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũthikagĩrĩria ũguo mĩario ũkamenya ĩyo nĩ mĩario ya wara. Hena ũndũ kũrendwo gwĩkwo, he kũndũ kũrenda gũthio, kũrĩ andũ mabangĩte kumagara. Mwathani Ngai witũ arokũhe ũgĩ na ũmenyo. Na Ngai witũ agũtũrie tha-inĩ ciake. Mũthenya wa rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria, tondũ ndorete Njetha-inĩ nĩkuo tũrĩ, na mĩcemanio itũ ya pastors ũgathira rũciũ, kana ũmũthĩ nĩ rĩ? Ya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na kiumia gĩkĩ nokĩo twĩna monthly prayers, no ta rekei ndĩmwĩre, nĩ mũhetwo ihinda rĩa kũhanda o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Na ũndũ ũcio ũrangenia mũno. Na ndimenyaga rĩrĩa Ngai arenda kũrathimana na ũhoro wa finance, rĩrĩa Ngai arenda kwambararia andũ ake financially, andũ aingĩ makoragwo me flat. Na Ngai arogũteithia. Ũmenye mbegũ iria ũrahanda ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na korwo Ngai akũhe ũgĩ na ũmenyo, ona ũngĩkorwo na mbegũ ũigĩte mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩtatũ, handa, nĩ ikumia. Handa. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda. Kwĩ hĩndĩ ihinda ta rĩrĩ rĩanginyĩrĩire njetha-inĩ, na ngĩtangatha ũhoro ũcio kanitha-inĩ. Ngĩra andũ ta thikĩrĩriai andũ a Ngai, mũndũ nĩ agae kĩrĩa enakĩo, na nuthu na gatagatĩ. He mũtumia ũmwe warĩ na ngiri magana matandatũ anga ma fifty akiuga aiaiaiaiaia ĩ nake mũhunjia mũhunjia oiga atĩ tũgae kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩ ihinda rĩa mahanda ndĩrakũhe ũira wĩho akĩnjĩ akĩra makĩrana marĩ atatũ rĩu rĩ niĩ ndĩna ngiri magana matatũ ngae maita merĩ hĩ Niĩ ngae matatũ. O acio atatũ ũguo maaririe rĩ, na harĩ warĩ na ngiri ciringi 50, 50 shillings. Ĩ ciarĩ 50. Monday arokire tene, agĩũka na ciringi 25. Akĩnjĩra ũratwĩrire tũgae maita merĩ. Akaunti yakwa yuma na ciringi mĩrongo ĩtano. Ti ciringi ngiri mĩrongo ĩtano. Na wĩtigĩre ihinda rĩa mahanda andũ magũtarĩte, irio igĩaga goro. Ta rĩu kũngĩkorwo gũtirĩ na nyanya thĩinĩ wa itũra-rĩ, we ũhande nyanya wĩ wiki-rĩ, nĩ ũgũciendia goro? Mũtumia ũcio arĩ wa kũhũra nguo. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ Ngai. Ũmũthĩ aikaraga Juja. Nĩ akire gwake. Na nĩ ihinda inyinyi mũno. Nĩ aririkanirwo nĩ Ngai. Arĩmaga ngũkũ ciake, endagia matumbĩ make ma kĩenyenji tondũ ndamwĩrire. Akĩnjũria ũkwenda hande njige ngũkũ cia broiler kana cia kĩenyenji, ngĩmwĩra iga cia kĩenyenji Ngai nĩ egũkũrathimĩra cio na matumbĩ ma kĩenyenji. Na ũguo nĩguo ekaga. No kwĩ Ngai. Ũrĩa warĩ wa 600 athire harĩa bypass akĩgũtha mũndũ wa bodaboda akĩũraga na ngari yake. Ngari ĩkĩamba ĩgĩtwarwo garage gũgĩtuĩka nĩ ekũrĩhio bodaboda na nĩ ekũrĩha mũndũ ũcio ciringi 630,000. Noguo noguo Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ onaga na Ngai akĩenda gũkũgitĩra harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa akũrehagĩra. No ya kũruta ti andũ aingĩ manyitaga. Ya kũhanda andũ metuaga matiraigua ona mambagia gũcũnga no nĩ thĩna waku. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũcoka weherio. Na weherio nĩ mwene guo. Niĩ tũtikũrania kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia, na nĩ twakũhoya ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai. Ti andũ aingĩ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa finance. Ti andũ aingĩ mahĩtũkaga kĩgeranio gĩa gwĩtĩkia na kũrekia kĩrĩa mũndũ anyitĩte. Ti andũ aingĩ. Ndeithia hĩtũke kĩgeranio kĩa wĩra waku. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Arĩa ũthurĩte na ũkaamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio, na arĩa ũrenda kwambatĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ igũrũ rĩa kũrathima wĩra wa moko mao, nĩ ũmonete na nĩ ũmorotete, no aingĩ no mang'athĩtie. Ihinda rĩrĩa ũhete ndĩmere reke ndĩmere, tondũ ndũĩ wathenga nĩ wathenga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ Ngai, he andũ aku ihinda. Jehova nĩ ũrenda kwambararia andũ aku na njĩra ya ũtonga mũnene nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. No andũ aya no mehithĩire, andũ aya no manyitĩte. Githĩ ti rũciaro rwa athuri na atumia? Githĩ ti andũ arĩa ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ? Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe. Tindania na ithuĩ, twarana na ithuĩ, na ũhithe mũno na ũmenyerere mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ nĩ ngũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa ũkwenda tondũ wĩ Ngai. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Tũkwamba gũkinyia hau mahoya ma rũcinĩ nĩgetha tũthiĩ kũrĩa njatha-inĩ nĩkuo atungatĩri othe marĩ. Tũkĩre Ngai na tũgĩthikĩrĩrie kũigua kuma kũrĩ Ngai. Na nĩ nyendaga kũmera kĩrĩa kĩ ngoro nĩgetha mũndũ akĩũra ndakanegwatie. Mũndũ akĩorota ndakanoige nderirwo. Nĩ wega gũcokanĩrĩra na nĩ wega kwaranĩria na nĩ wega gũtungata Ngai andũ me kĩndũ kĩmwe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ tũtikuona andũ tondũ andũ maigua ndĩ njatha-inĩ megũka ihenya. Rekei mwambe mũtũhe ihinda rĩrĩ tiga arĩa hete appointment na ti ũmũthĩ na ti rũciũ. Twambe tũrĩkie ũtungata ũyũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno, Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. God bless you. Mwathani gwathandika otwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathandika otwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. ĩkaneneha mũno. Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩraga wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku o na rĩ. O naguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku o na rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.